Gwĩciria ta rĩu ta rora tũikaire ĩno no mĩnoga, tũrĩkoma gwĩ gũtuku, rũciũ ningĩ tũkĩre twathiĩ Kamĩtĩ Blue Springs, ningĩ tũikare twanjie ningĩ gwĩciria ũrĩa tũgũteng'era mũciĩ nginya maũndũ maya makarĩka. No tũkũnoga, no ona twamũhurũkia tũgatigwo tũrĩ o anogu, na ũngĩ nake oke ningĩ wa tũnogi. Maũndũ maya megũtũra matũnogagia. Bwana Yesu atukuzwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ kuo tene nomo magakorwo kuo, marĩa me no marĩkagwo no magekwo, ona marĩa mekuo rĩ no magekwo. Ũguo ũyũ ti ũndũ mũgeni. Death is not new, it's only that it has carried our beloved. Gĩkuũ ti kĩgeni, no ũrĩa gĩthiĩte na mũndũ witũ, na nĩkĩo ũrona andũ amwe matirĩ na thithi nginya gĩkuũ-inĩ, no maretua gũtikuĩtwo. Death is not new. Ona nginya ũhonokio witũ rĩ, kawareheirwo wagũrirwo na kĩ? To those who believe in Christ. Tondũ nĩkĩ ũhoro-inĩ wa gĩkuũ rĩ tũwĩtĩkĩtie nĩkĩ? Tondũ ona ithuĩ twathogorirwo na gĩkuũ, no ũrĩa mũhonokia witũ atoririe gĩkuũ, na mũndũ agĩciarwo akuage. Bwana Yesu atukuzwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mwerũ gũkũ thĩ, gũtirĩ ũndũ mwerũ, gũtirĩ ũndũ mwerũ. Ona gũciara mwana ti ũndũ mwerũ, no ũrĩa mwana ũcio aciaragwo nĩ mũndũ tũĩ. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ gũciarirwo kana gakamega, no tara ndũrahũra rũhĩ tondũ koĩ no karwo angĩciara rĩ ũngĩũka haha. Difference nĩ atĩrĩrĩ, gaciarwo nĩ mũndũ ũĩ. Ona gĩkuũ ti kĩgeni, no ũrĩa gĩakuo nĩ mũndũ tũĩ, na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũgeni gũkũ thĩ. Rĩrĩa andũ makamenya gũtirĩ ũndũ mũgeni, nĩ makahorera. Gũkũ thĩ gũtwara ngari nene ti ũndũ mũgeni, thĩ ĩno mwana gũthoma agĩe ndigiri ti ũndũ mũgeni, no ũrĩa tũkũngũagĩra tondũ ndigiri yagĩo nĩ mwana tũramenya. Bwana Yesu atukuzwe. Ona kũhara ti kũgeni, nĩ ũrĩa tu muonaga kwaharwo nĩ mũndũ tũĩ. Ona gũcambio ti kũgeni, no ũrĩa gũcambagio mũndũ tũĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Ona no ũkorwo nĩ toĩ ũkorete Karangũ gũkũ kwao, no ũkorwo nĩ ũkorete andũ angĩ, no tũtiraigua ũndũ ũcio tũhinyĩrĩirie tondũ ũndũ ũcio ũkorete mũndũ tũtoĩ. Nĩkĩo maandĩko moiga gũtirĩ ũndũ mũgeni gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ gũtirĩ ũndũ ona ũcio tindĩkaga mũndũ, ti ũndũ mũgeni harĩ ũcio jĩni ngũmĩrĩrie. Ona gũkũrumwo social media ũkĩrumithanagio nginya na mũciari ti ũndũ mũgeni. Tũturagwo nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa ũrerwo nĩ tũmui. Hakuna kitu mgeni. Bwana Yesu atukuzwe. Ona ithuĩ ahunjia kũrumwo na gũkĩrĩrwo ti ũndũ mũgeni. Mũturagwo no kuona mũhunjia ũrĩa ũrokĩrĩrwo nĩ mũndũ mũĩ. Nĩ kũrumĩtwo Sudani, Nigeria nĩ marumĩtwo, no mũtiraturwo tondũ gũtirĩ ũndũ. Ona ũũ tũikarĩte ti ũndũ mũgeni. Cikaro ta ici Kenya nĩ magana, no ũrĩa tũikarĩte kwa mũndũ hau nĩho kĩeha gĩciaragĩrwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hau nĩho kĩeha gĩkaga atĩa? Ta rĩu thaa ici ũngĩhingũrĩra news harĩa rĩ, wona nĩ gwatinda mathiko Afghanistan, no ũrĩre. Atĩ ũi mũndũ ũrĩa nĩ mu Afghanistan ndũngĩmũrĩrĩra. Ũgĩaga kĩeha, na kĩeha gĩciaragwo thĩinĩ waku tondũ ũyũ wĩ haha mbere yaku nĩ mũndũ ũramenya. Bwana Yesu atukuzwe. Ũguo thĩ ĩno gũtirĩ ũndũ ĩro ũcio ũngĩ, gũtirĩ ũndũ mũgeni gũkũ thĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩkie, atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrwo atĩrĩrĩ, ta rora wone gĩkĩ nĩ kĩerũ. Ciothe cianakorwo kuo matukũ-inĩ ma tene mbere itũ. Ta rora wone, gũtirĩ ũndũ ũngĩrwo atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩgeni, kĩanakorwo kuo mbere itũ. Ĩno metha onakorwo mũragũrire ira, inyuĩ mũkũmĩta nĩ njerũ, no nĩ kwarĩ metha ĩno yakobirio harĩ metha ĩyo. Ndiũĩ kana mũranyita. Yakobirio ũndũ wothe ũkoragwo kuo, na nĩkĩo onawe ũhana baba wanyu kana mamu wanyu, onawe wĩ photocopy. Kwanakorwo mbere ĩyo, tondũ na baba wanyu rĩ akobirie guka wao, guka wanyu, nĩkĩo ahana guka wanyu. Gũtirĩ ũndũ ũkerwo atĩrĩrĩ, ta rora wone ũndũ ũyũ nĩ mwerũ. Andũ nĩ matige kũneneia ũndũ ũyũ, tondũ ũndũ ona ũndũ ũyũ ndũngĩrwo atĩrĩrĩ, ta rora nĩ gwekĩka ũndũ mwerũ mũciĩ wa Karangũ. Gũtirĩ ũndũ mwerũ haha. Maũndũ maya matũire kuo, megũtũra kuo, na ona twathiĩ rĩ no magakorwo kuo. Bwana Yesu atukuzwe. Ũndũ wothe muonaga ũkobetio handũ. Rĩu ndĩrona Gen Z thikũ ici rĩu macokereire makuo marĩa mekĩragwo rĩu nĩ aguka. Ũndũ ũthiaga ũgĩcokeragwo. Na nĩkĩo ona thaa ici nginya njuĩrĩ rĩu maratigaine nĩ ũguo na haha gatagatĩ magate marori. Yarĩ kuo ti ũndũ maratuonia tarĩ ũndũ mwerũ maratuonia. Ũndũ ũcio warĩ kuo. No ũrĩa wecokera ona bell bottom rĩ ciarĩ kuo no ũrĩa rĩu inyuĩ mwekĩra mũtingĩrota muge tarora wone ũndũ ũyũ nĩ mwerũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu ndĩronire nginya akũrinũ gwakinyire handũ akũrinũ arĩa Gen Z magetigithũkania na aya angĩ o makoha karemba kao ũndũ bani ĩ makoha atĩ nĩgetha rĩu kĩao gĩtigaikare ta kĩa Jobu. Rĩu makoha atĩ kĩao nĩgetha rĩrĩ gĩ symbolize Gen Z. Ũndũ ũcio warĩ o kuo tene na ona ũngĩkĩoha atĩa kĩrĩrima-inĩ gwĩtwo kĩremba ona ũngĩgũra kĩna rĩmbo haha ya Apple kana Nike, kana Nike no kĩremba no ũrĩa gĩaku kĩna rĩmbo. Ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte mũciĩ-inĩ ũyũ ndũngĩorotwo wĩrwo atĩrĩrĩ ta rorai ũndũ ũyũ nĩ mũgeni. Bwana Yesu atukuzwe. Mũico akarĩkia akauga atĩrĩ mũhari wa 11, maũndũ marĩa manakorwo kuo matiririkanagwo na marĩa marĩ kuo matikanaririkanwo matukũ-inĩ ma thutha. Bwana Yesu atukuzwe. Maũndũ maya magatiga kũririkanwo matukũ-inĩ matukũ ma thutha nĩ marĩkũ? Nĩ gĩkuũ-inĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ Kagema rĩu akaririkana. Bwana Yesu atukuzwe. Matukũ-inĩ ma na hau thutha rĩ, rĩu maũndũ macio nĩguo makariganĩra. No for now, karibu sana Bishop Maina wa Otisi. Maũndũ marĩa mothe marekwo megũtũra maririkanagwo tondũ wĩ muoyo. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ arĩkia akiuga atĩrĩrĩ, mũkui ndaiguaga rĩu ona mũcambi, rĩu ona mũhũre, rĩu ona mũmenererie, mũkui ndaiguaga ciĩgamba. Kĩrĩa tũngĩka kĩega as good people, Karango anatũtuĩkĩra mũndũ mwega, no nake nĩ mũndũ ona ithuĩ tũkĩhĩtanagia tũrakĩhĩtanĩtie, tondũ gũtirĩ mũndũ mwega na gũtirĩ mũndũ mũgeni harĩ we. Reverend ũngĩtuĩka mũrata wakwa mũno, tikuga atĩ ndagĩa mũgeni mwerũ, mũrata mwerũ nĩ ũraita kũĩ, no twaikarakara nĩ ngamenya onawe warĩ na ũkũrũ waku. Tikana nĩ ũranyita onake Karango nĩ mũndũ ũguo korwo nĩ agũturaga, menyerera ngoro yake. It needs peace at this moment. Matua make korwo mana kũguraria mũtũrĩre-inĩ rĩ, give him peace, tondũ ndaikaraga gwaku nawe ndũikaraga. He ngoro yake thayũ. Ũyũ nĩ mũtũrĩre. We are here at a borrowed time. Give people time to mourn their beloved. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ ruo na ithandũkũ rĩkorwo rĩ ithaka rĩ nduka-inĩ kana rĩtarĩ kwanyu.